Itu ria kĩeha na ihoru nĩcio ikirĩte itũra-inĩ rĩa Kaboca mwena wa Nyathu na Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mũtumia na ciana ciake 3 kũhobanĩrio nĩ mũtino wa mwaki marĩ toro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aciana nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40, mũirĩtu hamwe na imwana 2 na mahobanĩirio nĩ mũtino ũcio thĩinĩ wa nyũmba ya mabati ĩrĩa maraikaraga. Ikamenyeka kuma thaa 8 tondu nyumba yambire kuhia yahia niguo nyumba mwene neighbors niguo aiguire muiru wake na aje kuga mbu. Twarĩkia kũhoria mwaki tũingĩrire thĩinĩ na twathiũrũrũka nĩ tũkorire mĩĩrĩ 2 ya tũhĩĩ 2 wĩtagwo Paris na ciana ciake 3. He mũirĩtu ũrakoretwo college, mwanake wĩ secondary school na kamwana kau kanini karagĩthia grade 5. Koguo tukorire mĩĩrĩ 4. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ ona gũkĩrĩ ũguo gĩtirĩ kĩramenyeka, aikari magĩtarĩria ona thengia wa ngari ya kũhoria mwaki gwĩkinyia gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩhotire kũhonokio hĩndĩ ya mũtino ũcio. Nĩmahĩte na mũhira mũnene mũno makĩria tondũ tigari hihi nĩ kũrora thaithi ũkona hihi ũrĩa mũndũ araiganaga ndũngĩhota kũmamenya atĩ ũmenye ũyũ nũ kana nũ, na matwara kũrĩa mocarĩ Thogoto na makĩigwo kũu. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kaunti kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Anthony Mbogo ũrĩa wĩranĩire ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio nĩ wambĩkĩtwo rĩrĩ mĩĩrĩ ya aciana ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Thogoto. Tondũ mĩrango ĩkĩhingĩtwo na thĩinĩ ũrĩa andũ acio marakomire, na no tũrie borithi korwo metĩkĩra gwĩka ũchunguzi na ihenya. Tutikwenda kururu sabotage no, but we cannot kuga ati ni sabotage tutiũĩ. Tũngĩuga borithi metĩkĩre gwĩka ũchunguzi na ihenya kũmenyeke kana harĩ ũndũ mangĩtũteithia cause of the fire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.